Tabarĩra ya wathire kũ kuona yanoria aingĩ mathire kũ na makamenyekana kũrĩa mathire ũmũthĩ ĩ mwena wa Kiambu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mary Wanjirũ Gĩcũkĩ na nĩ niĩ njĩtĩte andũ a Inooro Kibe nĩ ũndũ wa mwanake wakwa worire ũgwĩtwo Paul Njũgũna no rĩire itũra rĩa Gatana nĩkuo arokete ndamũkorire rũcinĩ. Ndĩramwĩta nĩ tondũ nĩ ngoretwo na thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wakwa na ona nĩ ngeretie mũno ũrĩa ingĩmuona tondũ njiguaga Nairobi na ndiũĩ Nairobi nĩkũ. No nĩ ndacemanirie na ũrĩa wĩtagwo Karwĩmbo e handũ arĩ ũthoni ngĩmũnyita ngĩmwĩra he marĩtwa ma Simon Kibe tondũ ndĩna bata nake nĩ ũndũ wa mwana wakwa tondũ ona ndikomaga njũkagĩra ũtukũ kwambĩrĩria kũhoya igũrũ rĩake. Ndĩna mwĩhoko tondũ nĩ mũteithanagia tondũ ndanona TV-inĩ mũgĩteithia andũ morĩirwo nĩ andũ ao. Ngaigua ngĩmũmici tondũ nĩ njũĩ no mũtuĩke ũteithio harĩ niĩ mwanake ũcio wakwa oneke. Ũyũ ũrĩte tũretha nĩ my brother nĩ wa gatano gũciarwo. Ona angĩkorwo Paul Njũgũna Gĩcũkĩ ndorĩte mĩaka mĩingĩ, mũciĩ wao atigĩte kĩgirĩko kĩingĩ. Nĩ twagĩire na thĩna mũingĩ ngoro ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ tondũ nĩ twamuona no tũtiramuona. Ũguo nĩ tũiguaga korwo acoka mũciĩ ngoro citũ no cigĩe na thayũ. Nĩ njiguaga ngĩmũmici tondũ nĩwe baba wa mũthuri na nĩ okaga akanjĩra mamu wĩna mũtu ngũgũrĩre. Rĩu ingĩmuona no ngene tondũ ndikomaga toro tondũ ndatigĩirwo we nĩ ithe marĩ aingĩ na nĩ njikarĩte nao na gũtirĩ mũndũ ũrakaraga rĩu ngaigua ingĩmuona no ngene. Hihi ararutaga wĩra ũrĩkũ mĩena ĩno? Ndathomire akinyire standard 7 akinya 7 rĩu niĩ ngĩkorwo ndarĩ na ũritũ mũnene mũno tondũ baba wao nĩ aiguaga ũru arĩ wa mũrimũ wa cukari agĩthiĩ koci akĩnjĩra niĩ ngwenda koci ya iratũ tũkĩmũtwara koci ya gũtuma iratũ nĩ atumire iratũ nĩ acoka aikaikara nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria gũtuĩka ikanga rũirũ nĩ acoka nĩ acoka gũkũ rĩu e gũkũ mũciĩ ndarĩ wĩra acagũraga ta mĩgate nĩ champion wa kũruga mĩgate mĩkawa-inĩ na iratũ arĩkia kũruga mĩgate agacoka agoka akoya iratũ ciake akambĩrĩria gũtuma nginya itoke kũrĩa kambĩ na gũkimba andũ mbicĩ ndarĩ haro na mũndũ nowe nĩ gũkimba andũ othe mbicĩ. We tũtingiuga nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ hatirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake ona ũmwe. We ona anyua aruta atuma iratũ agathiĩ akahatũra gacohi gake ũguo ndahĩtanagia na mũndũ ona njohi no aingĩragia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agire o rĩmwe tũkĩrigwo ai athire kũ na tũkĩgeria gwĩciria ũrĩa tũngĩmuona agĩethwo nginya na nduthi akĩaga. Gwathire atĩa akĩũra? Wona nĩ twatiganire nake gũkũ kwĩ Juma rũcinĩ agĩthiĩ itũra rĩa Gatana akĩrara ndokire. Niĩ ndamwaga nĩ ndokĩrire rũcinĩ rwa thaa igĩrĩ ngĩthiĩ nginya itũra rĩa Gatana ngĩkĩmũkorerera mũkawa-inĩ ngĩkĩmwĩra ngwendaga tuonane. He ndawa nyuaga na ndarĩ nacio ngĩrwo nĩ athuri mũndũ ũyũ tondũ no ũkorwo nĩ akundĩte gakombe tiga kũmũhe ndawa tondũ itingĩtukana na ndawa. Ngĩinũka niĩ ndainũka ngĩgĩcira mũndũ wakwa nĩ egũka hwaĩ ndokire ritho na rĩu ndiacokire kuona Njũgũna rĩngĩ. My brother nĩ twaririe nake gwĩ thaa inyanya cia mũthenya kĩndũ ithaa thaa inyanya na nuthu ngĩmũkora harĩa arutagĩra wĩra na akĩnjũria kana mũciĩ kwĩ mũndũ ngĩmwĩra kwĩna mũndũ. Ndarĩkia kũmũtiga hau gatĩ-inĩ by hwainĩ ndainũka nĩguo nderirwo ndanonekana na rũcinĩ onaguo twamwetha tũtiamuonire nĩ twamwethire marima-inĩ ma maĩ mothe ona maborithi-inĩ mothe na tũtigana kũmuona. Ararĩte kambĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩhingũro gĩa kĩrabu kĩa andũ a Mũng'ere. Rĩu mararĩte marĩ aingĩ tondũ kwarĩ na gĩkeno kĩarĩ kuo. Rĩu niĩ ndakĩrwo nĩ gĩkeno gĩkiuma kuo rĩ, nĩkĩo ndakĩrokete rũcinĩ na ndawa tondũ nĩ anjĩraga nĩ arario nĩ mũtwe. Mageria ma kũmwetha matirĩ marehe umithio oro wothe. Niĩ nĩ ndigagwo tondũ tũtiecogothanĩte nake na kwa andũ aitũ othe nĩ ndaribotire ngĩrwo gũtirĩ. Gĩthumo nĩ hũrĩte nginya thimũ tondũ he hĩndĩ athiĩte Gĩthumo ngĩrwo kũu ndonekete. Rĩu nginya Nairobi no athiaga ngoria ngerwo ndonekete. Ongorwo nĩ ha ngũthiĩ nginya City Mortuary tũthiĩte maita matatũ kũmwetha tũkĩmwaga. Anake makauma nginya Mũng'ere magaikũrũka rũĩ rwa Gatamaiyũ maikũrũkĩte kũmwetha mũthenya mũgima. Twerĩrĩria twerirwo ambatire handũ kambĩ gataũni getagwo Ngenya, gũgĩtuĩka nĩ onirwo kĩndũ nginya thinacara-inĩ ya hwainĩ, no kumania hau ndonekire kũmenyeka kana acoka na mũciĩ kana nĩ nakũ athiĩ. No mũndũ wa mũico atwĩrire nĩ amuona Gakambĩ-inĩ getagwo Ngenya Kambĩ. Arĩ na buruta, arĩ na cati ya tũ box ũguo tarĩ white na grey ũguo, na ndarĩ ngũbia, na ho ndarĩ na igoti. Document kana maratathi kana ibandĩ ciake cia gĩthirikari gũtirĩ kĩndũ akuire, tondũ twarĩkia kũingĩra gwake nyũmba nĩ twakorire indo ciake ciothe nginya huduma. Nĩguo twamenyire gũtirĩ kĩndũ gĩake akuĩte ona gĩbandĩ gĩothe na document ciothe ciake ci gũkũ. Hihi arĩ mũndũ ũhana atĩa kĩmĩtugo na kĩmaũthĩ? Meciria nĩ onekaga tarĩ namo hanini, no twageria kũmũria rĩ, akatwĩra hatirĩ, tondũ ona niĩ mwenyewe ndaikarĩte nake gwakwa nyũmba, ndageria kũmũria nĩkĩ kĩramũthumbũra rĩ, gũtirĩ ũndũ anjĩraga hatirĩ. Ndarĩ mĩtugo mĩũru nĩ tondũ rĩrĩa aumagara nathi akaruta wĩra wa moko make na kĩu kĩnini onaga nĩ kĩahũthagĩra. Nĩ arokaga mĩkawa-inĩ akarugĩra ene mĩkawa cabaci, arĩ mũrugi cabaci mũno na nĩ atumagĩra andũ ikambũ kũripĩa ikambũ na gũkũ thĩ iria ituaga macani gĩatuĩka nĩ ohaga na ikũnia wega mũno na andũ nĩ mamwendete na nĩ endetwo mũno nĩ andũ nĩ tondũ nĩ arĩ mathekania, nĩ atindaga agĩthekia andũ kũrĩa kambĩ, ũguo na andũ kambĩ nĩ maiguaga he mũndũ wamorĩire. Marĩ na mwĩhoko nĩ egũcoka na mũciĩ. No nĩ njikaraga ona ndaikaikara ũguo ndacũthĩria nyũmba yake hakiri ikanjĩra Njũgũna no agoka one day, mũthenya ũmwe nĩ agoka, tondũ ndĩmwendete nake nĩ anyendete, tondũ nĩ anjĩraga mami ndũgathi macani na heho, we nĩ njũĩ wanamona. Ona he mũthenya ndĩronire ũrehete mwanake orĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩna wĩtĩkio mahoya marĩa hoete atĩ wamwanĩrĩra Jehova Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egũka, tondũ ndĩmwendete na nginya ciana cia nyina ciothe ta kwaca ciana kana cia airĩtu matininaga thikũ 3 matagwetete Njũgũna wao, tondũ nĩ etaga Paũlũ Njũgũna, akeĩta Batha, akeĩta Kaisa, macio mothe marĩtwa nĩ make, tondũ nĩ ahunjagia, nĩ endaga kĩhunjio na gũtinda akĩhũra ndarama kũrĩa kambĩ. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao Paũlũ Njũgũna. Paũlũ Njũgũna, nĩ niĩ mami wanyu Mary Wanjirũ Gĩcũkĩ, ingĩkũria harĩa ũrĩ ũringwo nĩ tha cia Ngai, tondũ ndikomaga ndaraga ngĩrĩra gwakĩa, ũngĩũka no ngene nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na nĩ ngũkũria na gĩtĩo ona ũrĩa mũngĩkorwo nake. Nĩ mwanake mũirũ, ti mũraihu mũno, na ekarema haha mũtwe ũguo handũ ekarema, na nĩ atondoiraga hanini. Ũngĩnyonera areĩta Paũlũ Njũgũna na nĩ etaga Batha na akerĩta rĩngĩ Kaisa, na nĩ mũtumi wa iratũ na nĩ mũndũ mũkeni. Mũngĩmuona mwĩre Simon Kibe no ngene mũno. Paũlũ Njũgũna kana Batha, nĩ twagũthaitha twakũhoya ũcoke mũciĩ twĩte ithuĩ, tondũ twĩ brother itũ nĩ tũkwendete. Angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ ũhũrĩre mami thimũ kana ũhũrĩre, nĩ tũkũmenya kũrĩa ũrĩ. Onokorwo ndũgũcoka mũciĩ, ikara o kũu ũrĩ, no ũtwĩre kũrĩa ũrĩ, na no tũcokie ngatho na no tũkene mũno. Batha nĩ tũkwendete mũno ta mũndũ wa mũciĩ gũkũ, acoke mũciĩ, arata na andũ gũkũ kambĩ matũraga moragia kũrĩa athire. Paũlũ Njũgũna Gĩcũkĩ, haha nĩ Gatana, gũkũ nĩkuo watindaga mwena ũyũ wa Komothai, Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu ĩrorete mĩaka 3 ndwamenyekanire wathiĩ nakũ, wauma haha Gatana ndũĩkaine kana wathire mwena ũyũ kana mwena ũyũ kana wathire na kwanyu. Rĩu nĩkũ wathire? Coka na mũciĩ na nĩgetha famĩlĩ yaku ĩiganĩre. Mami wanyu no aigua ũrĩa na kĩgirĩko kĩingĩ na nĩkĩo atwĩtĩte kwanyu. Coka na mũciĩ. Paũlũ Njũgũna Gĩcũkĩ, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.